Nĩ mbĩtĩka iria iranjĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mĩaraho itanya inene rĩa mũbira ũyũ arĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na wa meciria ma mbũtũ ya maabitha ya borithi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Beatrice Kĩragũri na ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici agĩtarĩria akoretwo agĩciharĩrĩria kwa ihinda na nĩ ikoretwo na maciaro kĩondorita. Wakati mwingine sisi hatupati stress sababu sisi ni askari, lakini tunapatwa na stress sababu sisi ni binadamu. Na kama komanda yao nikaona ni vizuri in a small way tujaribu kupunguza stress, hata kama hatutamaliza kabisa tuweze kupunguza kidogo kwa njia ya michezo. Ona wathaki kuma tabarĩra-inĩ ya Inspector Mwala matongoretio nĩ Sergeant Lavender makiuga nao nĩ marageire na mwago wa kuhoreria meciria mao. For real wacha niwaambie, watu wengi wanafikiriaga kwamba production ni kazi rahisi. Pia sisi tunakuanga na stress zetu. Ile ni kazi na ni ngumu sana. So wakati tuna step out, tuna come, we meet the people, tunafanya michezo kama hizi, hiyo trip ya kutoka Nairobi, we also unwind. Samuel Ochieng Odoyo kana Morio ni muthaki tabarĩra-inĩ ya Inspector Mwala. Imagine polisi anaenda anachukua maiti huko, anachukua mamwili, then hakuna mtu anamwambia anamdecharacterize, anatoa hizo tutameona, lakini sasa ni fit akicheza ball, at least akiona mtu mwingine huyu ni mtu mwingine alafu inamtoka. Sasa kama leo zile fikira alikuwa nazo zitaisha kwa sababu atafikiria haya Morio akiona stress na Morio anacheka alafu anarudi normal. Kũringana na Edward Suya ũrĩa nĩwe captain wa kirabu kĩa mbũtũ ya maabitha borithi Naikuru augĩte mĩthako ĩno nĩ mahũthĩirie wĩra na njĩra ya kũrehe anene ao hakuhĩ rĩrĩa marĩ kĩharo-inĩ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa matangĩahotire kuonana nao na kũmahe moritũ marĩa mageragĩra wĩra-inĩ. OCS is here, deputy OCS is here, madam also ako hapa, tunainteract, tunaongea mali shida iko, unaongea nao directly bila kuogopa. Unlike zamani kama tungekuwa na Surge Sports hakuna mali tungepata. Nĩ mbĩtĩka iria itanya inene nĩ kũhonia na kũhoreria meciria ma maabitha borithi kumana na moritũ marĩa makoretwo makĩgerera mawĩra-inĩ mao ũndũ ũmwe na kũmarehe hakuhĩ na mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia wĩiguano mwega. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kũmbũra mbĩri kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.